interview, yule mwenye bora kuliko mwenzake apite, wale wengine tuko na mpango ya mbadala. So wakati wewe unajipanga na mawazo ya ufisadi, ujue mambo ni ngapi? Ufunge safari uame Kenya ama utembee uende jela. Hakuna maneno hapo katikati. Agikira mukode kwihotora gwa thirikari hari gutheria register cia migunda, President augete thirikari iri mubango-ini wa kuhari register njeru ya kiriu hari o county itemi ria kuhukia ndugamano cia migunda. Banita ina extend mpaka Subukia. Kwa hivyo ukipatia watu ya Banita title D hata Subukia watapona kwa sababu ime extend huko. Na tunajua na tunaelewa hiyo maneno ya Banita scheme pia hiyo iko kwa pipeline, si ndio hiyo? Kwa hivyo the next time tukikuja tutakuwa tunakuja kuona hiyo. Ihinda-inĩ rĩu munini wa Rigathi Gachagua o rĩngĩ nĩ okĩrire ũteti wa mũng'ethanĩro rĩrĩ mũtongoria wa Azimio Raila Odinga arĩ bũrũri-inĩ wa Ngeretha, akiuga Kenya Kwanza nĩ ihotometie ũng'ethanĩri ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũngio tabarĩra ciayo. Chelewa kidogo tungekuja kusema asante, lakini unajua rais alipoapishwa ile mzee ya maandamano alianza kumsumbua, akaanza kuvaa sufuria kwa kichwa na kwenda kwa barabara, akaanza kuchoma vitu ya wananchi, akaanza kulipa vijana waue wengine. Sasa tukasota hiyo maneno, sasa tumesukuma kwa kona, tunasikia ameenda kupumzika Uingereza, ndio tumekuja kazini. Kwa hivyo sasa nyinyi, sasa sisi sio mzee tumemalizana na yeye. Ndio sasa tumerudi kwa kazi. Unajua alikuwa anachoma mpaka barabara ya rami. President ni atongoririe mutaratara wa kuheana uteithio wa irio gicigo-ini giki, naguo muthenya wa rucio gitanywo guthie county-ini ya Baringo heani-ini wa title cia migunda. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Na tugitigana na icio cia president gukirete kieha na ituria kieha kuri itura-ini ria gwa Salim guku ni gicigo kia ubunge kia Gatundu ya Rugongo county-ini ya Kiambu, na ni thutha wa mwonjori umwe kuragwo na njira ya unyamu gutuko wa gukia umuthi. Joseph Njoroge arathecangirwo na kahiu ni andu matoikaine aria marabunjire nduka yake, na thutha ucio maraiya indo cia makiri ma mbeca. Joseph Njoroge uria ni wa ukuru wa miaka-ini ya 50 arari mwonjoria thiini wa itura ria gwa Salim gicigo kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo county-ini ya Kiambu, o nginyagia utuko wa gukia umuthi riria acemanirie na gikuo giake. Njoroge aratharĩkĩirwo ni andu matoĩkaine aria marabunjire nduka yake, maramutheca na kumuraga na maracoka gũbora nduka yake na gũkua indo ta thimu na mbeca cia mũigana ũrĩa ũtanahiũka kũmenyeka. Kĩceno ona yuma hingũre. Nĩguo tũcokire rĩu thutha wa kũingĩra twakora Njoroge. Nĩ nyina ũmwe na mami witũ. Na nĩ njiguire ruo rũingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa hũrĩirwo thimũ, nderwo thibitarĩ. Rĩu ngũkaga haje imenye kũrĩa arĩ thibitarĩ nĩguo nyambie. Rĩu ngĩkinya haha rĩ, ũrĩa ndongire anjĩra nĩ aroragirwo. Ithuona twĩ mũciĩ gwitũ tũhũraga thimũ, Njoroge tũneanĩre kĩndũ. Njoroge neana mũtu na kĩna ona ndagakũhũrĩra ũkũria ikarĩhwo rĩ, we nĩ ũkamũrĩha. Arĩ mũteithie nginya wa atumia akũrũ. Aikaria mwena ũyũ arĩa marĩtie na andĩki a mohoro igũrũ rĩgiĩ ũrĩa maũndũ marahanĩkire hwaĩ nĩ matarĩirie atĩ marokeririo nĩ mbu mathaa-inĩ ma gatagatĩ ka ũtukũ, na rĩrĩa maretĩkire mbu ĩno marakorire Njoroge akomete thĩ akiumwo nĩ thakame nyingĩ. Ndahũrĩra OCS and the DCI and they responded very positive. Less than 20 minutes nĩ mauma gũkinyĩte. Mũndũ athiĩ kwĩũkĩrĩria akagũthwo mũtwe. Ũcio nĩ mũndũ ũrareraga ciana ciake. Ciana atigĩirwo nĩ mũtumia wake Ingenge, na arerete ciana icio nginya ikaneneha. Rĩu ona nĩguo ngũragia atĩrĩrĩ, ciana ici rĩ cigũtigĩrwo. Chifu wa Kanjũkũ Joseph Kanya nĩ ekĩrĩte mũkonde ũhoro wĩgiĩ kũragwo kwa Njoroge, akiuga atĩ honge cia ũgitĩri nĩ cioereirio thuthuria wa wĩkinaĩ ũyũ, ona gũtuĩka mũingĩ gũkũramũrĩka maabitha a wathani wa matũra arĩa marerĩkana nĩ maregucia harĩ kũng'ethanĩra na ekinaĩ mwena ũyũ. Nginya nja kũngĩgũthithio ndũngiuma nĩ ũretigĩra, gũtirĩ na thayũ gũkũ, tũtirĩ na ũgitĩri, no twende tũnyitanĩre na macibũ maitũ nao maheo power. Andũ acio othe mekĩte gĩko kĩu, ikinya rĩrĩa tũngĩkinyũkie rĩega, ona thirikari ĩho nĩ andũ marogwo nĩgetha mone gũtirĩ na itherũ. Ithuĩ twĩna nyũmba 10 yakwa, ona me haha hamwe. I have one member, nĩ tũrathiĩ patrol tuku. Rĩmwe na rĩmwe tũgathiĩ patrol,
na tukageria ugitiri ni turakweria kuiga ugitiri. Njuragano ino ihanikite thiko nini tu thutha wa arume angi 5 gutharikirwo na njira ya unyamu itũra-inĩ rĩa Gacuhi rĩrĩa rĩrigaine na gwa Salim, kuria maguthirwo na indo nduhu na gutiga ana ao makuite, na ona uria wahonokire gikuo atigirwo na nguraro citigite muturire wake hatĩka-inĩ nene, na muingi mwena uyu riu ni ukaite ni undu wa uhaguku wa ugitiri uria urathii na mbere na gutororokia, na uici wa nduthi, betri cia ngari, magetha mĩgũnda-inĩ na mahiũ ni wongererekete. Na riu mwihoko wa muingi guku ni ati honge cia ugitiri ni ciguthikiriria makaya mao na magacirithia ugitiri uria kwagiriire. Handu-inĩ ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjirie. Aya, tukitigana na icio cia njuragano mwena wa Gatundu ni ati uria wari gavana wa kuria Kakamega Wycliffe Oparanya oro umwe na atumia ake eri ni marekereirio ni kamiti na maabitha a kuhurana na ungumania EACC miarahuko ya umuthi, ani thutha wa gukorwo maikitio ngono magikuruhanio na ungumania wa indo cia muingi hingo iria atungatagata gavana. Kurerikana Oparanya ni aungumanitie kigina makiria ma ciringi bilioni 1.3 na iria aungumanirie kuhitukira atumia aya ake eri oro umwe na thiriti yake a hakuhi. Kiroko kia umuthi maabitha kamiti ya kuhurana na ungumania guku bururi-ini EACC ni mahithukiire micii ya uria wari gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya na gwika firigiceni ya gwethana na wira wa kumukuruhania na uhuthiri moru wa indo cia muingi riria ari gavana. Hindi ya firigiceni ino maabitha EACC ni mahotire kuona maratathi ma bata undu umwe na kompyuta iria maugite ni ikumateithĩrĩria gukinyaniria uthuthuria uria Oparanya egunire na indo cia muingi riria ari gavana, na thutha ucio mamuikia ngono hamwe na atumia ake eri na kumuhunga mahuri giikaro-ini kinene kia EACC kuria matinda miaraho yothe mbere ya gucoka kurekererio mathaa-ini ma hwaini. Kuringana na ndumiriri erekereirio ni munini wa murugamiriri munene wa EACC Abdi Mohamud, Oparanya arekwirwo gwikuruhania na ngukumia makiria ma ciringi bilioni 1.3 riria ari gavana, na iria kurekwirwo ahuthiririe atumia ake eri hamwe na thiriti yake a hakuhi kubora kaunti ya Kakamega. Ona kuri uguo Oparanya ni akanite ni egwikitio ngono akiuga we niwe witwarire wabici-ini cia EACC thutha wa micii yake guku Nairobi na Butere kaunti-ini ya Kakamega gwikwo firigiceni. Oparanya ni ongereire kuga aragagio ni thirikari ni undu wa murugamo wake wa giuteti. Obviously this is political, and you can see that I have been in the county for 10 years. No EACC came to my office even one day. And I have been away one year since I left governorship. Nobody came my way on any investigation. I was Minister for Planning. Nobody came to my office for any investigation. So I would wonder why, when I have retired, that someone is coming to ask me about 2013, 2014. Ihinda-inĩ ũrĩu atongoria kuma gĩtarũ gĩa ithũĩro rĩa bũrũri matongoretio ni seneta wa Nairobi Edwin Sifuna ni makumithĩtie gwikio ngono kwa Oparanya makiuga thirikari ĩrongoreirie kũhĩngĩca mũingĩ wa Western mbere ya icera rĩa President William Ruto gĩtarũ-inĩ kĩu mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. This is all a political witch hunt, and we know it. That is the only reason why you would deny access to counsel, who is here specifically to see his clients. Otherwise, we don't see any other reason why. And we want to tell the president, don't be a coward, bwana. Don't be a coward. Go to the people and tell them, kazi imekushinda. They will forgive you. But now you start arresting their leaders, surely. What sort of politics is this that we're playing? We know there is a plan. We know there is a plan to try and intimidate leaders who are around Raila Amolo Odinga, so that to weaken Raila Amolo Odinga. But I want to tell those behind this scheme that you are making us stronger. They are basically turning the country into a police state. They are taking the country back to the dark old days of dictatorship. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ya EACC yugĩte kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere na ũthuthuria wa ngukumio thirikari nĩ itiganĩte cia kaunti, na wona ũthuthuria ũcio warĩka failo icio nĩ ikũnengeranwo kũrĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩguo arĩa marĩ na mahĩtia mahingũrĩrwo thitango na oho matunywo kĩrĩa mũndũ aungumĩtie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.
Riboti iyo ya Njoroge wa Kimani Mũrĩrũ wa Kameme TV njĩtĩkĩria twambe tũikĩrie horo nayo no tũtigũikĩria ndagĩka nyingĩ ngwamba nguthũke thoko twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi, nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua, haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Ai, mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama sikiza tune yako, dial *811*616#. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTimes Inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTimes antenna and satellite signal. With StarTimes Inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTimes highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTimes Inside Vitron TV is available in all StarTimes branches and dealers countrywide. StarTimes Inside. Entertainment inbuilt. StarTimes. Enjoy digital life. Horo atatu nderirwo ni murata ngianjia guthaka ngikira gakumi muthenya umwe ndi haha ngihurirwo thimu ngirwo ndahotana tuk ni ndakenire riu tondu ndire stress cia kugira indo na kibikibi kana migogoteni ngiraga na gatuktuk gakwa riu nie ngiraga indo na gatuktuk gakwa goka ngekiraga stock kega nginya ni njitakaga deliveries kwi customers onawe ta mwana biashara beba na tatu. Paybill number 150-150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. This message has been approved by the BCLB. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikawoni kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is proud. Akona machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Abiru chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa twaranĩte hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Karavisheni ya Kameme TV tũgĩthiĩ na mbere na gũkũrehera mohoro marĩa mothe twatinda tũgĩkũmathĩra ũmũthĩ, na nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera.
Mathina maria maragomera ministry ya mathako maumanite na utongoria moru na one kuma kuri honge cia kuramata mathako matiganite. Minister wa mathako wa Babu na Mwamba ni woheanite uhoro uyu mbere ya kamiti ya bunge ya bururi hingo ya gucokia ciuria ciegamaine na gutiganirio gwa timu citiganite iria cikoretwo cikirugamirira Kenya nja wa bururi thiini wa mathako matiganite na kuria ningi Ababu eyeheranitie na mahitia o mothe agikinyiriria ati maundu maria matemanitio matire na muthingi na wa gucungereria we akorwo akihagurwo na uga ati wende gukorwo akiyeheria. Mumbi wa Chege ena ndeto ino makiria tatu. Ona mbere ya minister wa mathako wa Babu na Mwamba ahugitwo mahuri gikaro-ini na bunge ya bururi irua riakia kiagira kiene umenye wa abunge uhoro konainie na ciuria iria menacio cigimaine na uramati muru ministry-ini ya mathako nirerurumurire marakara na Mwamba agitindikiririo gucunga muhera. Honorable Speaker, I found this letter rather condescending. I therefore, with a lot of respect, withdraw that correspondence and unreservedly tender an apology to the Honorable House. Imwe cia ciuria iria ingetheire minister wa mathako ni gitumi giake hamwe na afitha ministry-ini ino kwaga kumagaria timu iria yarugamagirira Kenya mathako-ini ma Olympics mandu aria makoragwo na mawathe bururi-ini wa Germany Berlin mweri wa gatandatu gutiganirio kwa athaki aya gugitumura mawoni matiganite. We provided a total of 159 million shillings 825,282 shillings to support the full preparations and participation of this team at these games. 20 African countries were represented, but when the time for Kenya came, there was no minister. Agitetera na Mwamba ugite wedagia hotire kumagara hamwe na athaki aya kuona ari icera-ini ringi ria kiwira no na gukirie guo mutumia wa munini wa president Pastor Dorcas Gachagua uria nawe patron wa ateng'eri aya ari hamwe nao ajeria yonekanire kwaga kuiganira maitho-ini ma abunge amwe. I was not at the airport at the departure of this team, but officers of the ministry accompanying this team. Her Excellency the Second Lady is also the patron of this team. And that's why she traveled with this team and she has been very supportive to this team. If there would be any evidence, I would propose, Honorable Speaker, that through the relevant committee, that evidence be adduced to give the House the comfort. You are able to go to rugby's, you are able to go to those people who are running very fast, but you cannot prioritize just children. Ciuria cigi ateng'eri amwe mahenya-ini ma Budapest kuonekana na iratu itari nginyaniru ni cikoretwo cikiyumiria. Munini wa speaker bunge-ini Gladys Sholei agitamania wira ndeto-ini ino undu uria Ababu akanetie akiuga ministry ya mathako ina kandarathi na kambuni ya irata ya Nike iria nicio teng'eri mekirite makiumagara na koguo wira wa Sholei nduri na muthingi. I have photographs here which are downloaded from the Team Kenya website. The Africa Beach Games that happened, the second edition. Here, the pictures show they are wearing Adidas. I want to confirm to this Honorable House that I flagged it off myself. And they were in their official Nike kit. That is something I can confirm to this House without any fear of contradiction. Cigie mathina maria makoretwo magomeire mathako ma guthambira ari ni hamwe na uthutukania na Mwamba ugite ngucanio iria ikoretwo ho kana ithurano ruhonge-ini ruru ciumanite na honge iria ciramataga mathako kwagarara mawatho ma kunyabara honge ici. Challenge where federations have for a long time not been ready to respect the law of this country. Have made effort to intervene in this matter by engaging directly with World Aquatics. Ciuria cikonainie na uria ministry ya mathako ikoretwo ikirumbuya timu cia mathako bururi-ini ciumanire na mutongoria wa aria aingi bunge-ini Kimani Ichung'wa kiumia kihituku. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mumbi wa Chege. Tuthie na mbere nake muikariri giti wa kamiti ya kuramata mirutire ya wira ya borithi NPSC Eliud Kinothia mari hamwe na munene wa borithi Japheth Koome ni mareganite na ndeto ati ni makoretwo na ngucanio ani kurumirira kwambatirio kwa ngathi kwa maabitha a borithi 518
Eria maugite ati ni makoretwo makirutithania wira hamwe ta uria mathukiirwo na ningi matire na njatũkano oro yothe. Ihinda-inĩ oro riu ni marekereirie riboti yegie ngirimiti iria mekiraniire na negie nyongerera ya mishara kuri abithaa a borithi na kuria mekwamukira ciringi 1,000 guthie na iguru kuringana na gikiro kiria mundu ari. These are 2 copies. Thutha wa munene wa borithi Japhet Kameme kwambatĩria maabithaa borithi 518 ũndũ ũyũ ni watumũrire ngucanio ruhonge rwa kuramata murutĩro wa wĩra wa borithi NPSC rukiuga Kameme ni agararire mutaratara ũrĩa ũbatie kũrũmĩrĩrwo mbere ya abithaa wothe ambatĩirio ngathĩ. Na kũrũmĩrĩra ndeto ĩno makiaria na andĩki a mohoro, munene wa borithi Japhet Kameme hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũramata mũrutĩre wa wĩra wa borithi NPSC Eliud Kĩnuthia nĩ mareganĩte na ndeto ĩno makiuga o hatirĩ ngucanio yothe makoretwo nayo, makiuga nĩ makoretwo makĩrutithania wĩra hamwe. The issue I've raised of a promotion, it is no longer there. We address it like lightning. Hakuna maneno between me and my brother. There's a time I'd read quite a lot. You're talking about the differences between the chairman and myself. But I wish you came to talk to the chairman or came to talk to me. I would have told you the true position. We've never disagreed. Na kuona maabithaa borithi kuma mwaka wa 2020 gũtirĩ nyongerera ya mĩcara monete, kamĩtĩ ĩno ya kũramata mũrutĩre wa wĩra wa borithi NPSC nĩrekereirie riboti ĩgiĩ nyongerera ya mĩcara ya maabithaa borithi oro ũndũ ũmwe na aruti wĩra rũhonge-inĩ rũrũ. Riboti ĩrĩa mekiranĩire ngirimiti na munene wa borithi Japhet Kameme na ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria kũrutithio wĩra o rĩo. On behalf of the National Police Service Commission, we are very, very grateful to His Excellency, the President of the Republic of Kenya, for this great gesture to our uniformed officers in the National Police Service and the civilian staff. Harĩ riboti ĩno o mũndũ ekwongererwo mũcara kũringana na gĩkĩro gĩake oro ũndũ ũmwe na ihinda rĩrĩa mũndũ atungatĩte rũhonge-inĩ rũrũ, kũrĩa mekwongererwo mbeca itanyihĩire ciringi 1,000 gũthiĩ na igũrũ. Kĩnuthia akiuga makoretwo na ciikaro nyingĩ na kamĩtĩ ya SRC nĩguo nyongerero ĩno ya mĩcara ĩkinyanĩrio. In generality, none is going to expect less than 1,000 shilling. Harĩ nyongerera ĩno ya mĩcara, hau kabere abithaa ũrĩa ũrarĩhagwo mũcara wa thĩ ararĩhagwo ciringi 20,390 na rĩu thutha wa nyongerera ĩno mũcara wake rĩu arĩamũkagĩra ciringi 21,645. Nake abithaa ũrĩa ũrarĩhagwo mbeca nyingĩ hau kabere ũrĩa ũramũkagĩra ciringi 289,90 thutha wa nyongerera ĩno rĩu arĩamũkagĩra ciringi 298,529. Na harĩ nyongerera ya mĩcara ya aruti a wĩra rũhonge-inĩ rũrũ rwa borithi, hau kabere mũruti wĩra wa mũcara wa thĩ ũrĩa ũramũkagĩra ciringi 13,280 thutha wa nyongerera ĩno ya mĩcara rĩu arĩamũkagĩra ciringi 15,580. Na harĩ mũruti wa wĩra ũrĩa ũramũkagĩra mũcara wa igũrũ akĩrĩhwo ciringi 324,430 hau kabere thutha wa nyongerera ĩno rĩu arĩamũkagĩra ciringi 335,450. Kĩnuthia ongereire atĩ ikinya rĩrĩ rĩa nyongerera ya mĩcara rĩtikuruhanĩtio na njĩra yothe na mendekithia ma kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũcirithania mũnene wa tene David Maraga harĩ kũrora mogarũrũku marĩa mabatie gũkinyanĩrio rũhonge-inĩ rũrũ na kwagĩrithia mĩrutĩre ya wĩra ya maabithaa borithi. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.
Aya na tugithie na mbere ni ati ituria kiehanire gumeire itura ria Ngorongo Gatundu ya Rugongo ani hingo ya mathiko ma arume atatu gatagatika arume anana ni aria makorirwo makiuragwo itura-ini ria Gacugi ni andu matoekaine Jumatatu ya kiumia kihituku maihuritwo ni kieha andu a family arata ro umwe na atongoria matiganite no mathiete na mbere na kuhinyiriria makinya marumu no nginya matacukio na niguo gutigirira ati kihoto kiari othe maroragirwo ni giakorwo gikioneka. Kiharo-ini gia thukuru wa muthingi wa Ndekei ni kuo igongona ria mathiko ma arume atatu gatagatika ana aria moragirwo tharikira-ini ya kiumia kihituku itura-ini ria Gacugi ritabaneirio atatu ao makihurukio gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo nake mundurume wa kana akihurukio itura-ini ria Kaharati kaunti-ini ya Murang'a. Ni kieha kiria kigomeire family cia Patrick Nguku, Laban Mwathi na Ernest Muigai ameba family ici magicakaya gutigwo ni endu ao mathanduku matatu maku kiharo-ini giki magiakiriria ihoru mwena uyu. Kuringana na memba family ici kuragwo kwa endu ao kumatunyukithitie ituge iria amwe ao mararorete iguru ndumiriri cio cia macaka igikira wira ithenya riria ritigitwo ni aria mamatigite. You always told us that you will always be there to support your family, our family. But now who will be there for us? Daddy, can't imagine that you have gone to a place we can't reach you. We will meet again someday. I know you are in a better place. Thank God He made you. Makiari igongona-ini riri atongoria matura matongoretio ni MCA wa Gituamba Francis Murema maugite njuragano ta ici itiri cioneka itura-ini riri makihoya thirikari kuhiũha gwetha nja ya kiriga kiria githiete na mbere na kwagithia ikaria matura ma Ngorongo Gacugi Ndekei na matura ma Gitoro. Itura riritu niramenyekire muno thiini wa bururi wi wothe na tondu wa maundu ma development uthii wa na mbere no ni maundu makoni equal andu anini andu marari na future andu mangirateithirie itura ritu rikure. O aciari ni mahoetwo kwagaga kuhithirira ciana ciao iria ndegenyuku kimitugo makihoywo kuruta ndumiriri nginyaniru imegie niguo kunyihia ciiko cia waganu matura-ini. Turamenya umuthi kwi mundu uragirwo tuko koguo kuna uhalifu mwingi sana huku kwetu. Tufatiwe suggestion box tuweke na nitukumagweta na atumia mutikahithirire ciana tondu araga kuraga wa mundu ungi niwe kuraga. Mwena-ini wake County Commissioner wa Kiambu Joshua Nkanatha ni eranĩire gutigirira kihoto kia aria moragirwo ni giathingatwo akiuria mbeũ njithi gwithemana na wikinaĩ akiuga mbutu cia ũgitĩri irĩ maitho kũiga ũgitĩri miena yothe kaunti-ini ya Kiambu. Hakuna raha utapata wakati umefanya familia inalia kwa sababu yako. Hii mambo ni mambo kama serikali tumesema hayafai kabisa kurundiwa na tumesema ni pole sana kwa zile familia zimekuwa affected. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi uria gwikinyitie igongona-ini riri ni augire thirikari yake ni kurugama na family cia aria mahurukite akiranira kuhe wira mundu umwe kuma kuri family ya aria moragirwo. Ni kuri urari na ciana ciake ungiwe na mutumia ungi niwo utangakigera family yake ni tuguikara nigetha tumenye ni hahihi tungiona hari family icio tungioya umwe wa gucokio no ngone wira-ini thiini wa county nigetha akorwo ni kuhota haria hihi uyo arokaga gathinga irima ri na kiangi atia athinga irima riu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itura-inĩ ria Gacugi gicigo-inĩ kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo kaunti-inĩ ya Kiambu ritwa riakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Riboti iyo ya Mathiũ Ndung'u kuma kuria mwena wa Gatundu ndirenda yambe tutware kahinda-inĩ ga gũikĩria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa we ũranyandĩkĩra harĩa hothe ũrĩ mũtongoretio nĩ Kim Ndwati wa Prepare Project ũndũ ũmwe na Kinati Waititu ndĩramuona inyuothe mĩtambo-inĩ itũ. Twambe tũikĩrie tũcoke kũrĩa Marigiti tũthũkĩme o wa Gatũ no nĩ ngũcokereria. Ni mapesa? Ni
do nani? Safi tasema this is the biggest lottery in Kenya with a grand mega draw of 200 million. Tuko na hourly wins za 1 million every day, every hour. On top of that, shopping vouchers. Catch Lotto live every Wednesday, every Saturday at 10 p.m. Oh yes, ni kila Wednesday, kila Saturday saa 4. We, unangojea nini? Upendo huvumilia, upendo hufadhili. Hauna wivu, haujisifu, wala hauna kiburi. Upendo hauji kwa masharti, bali hukusudia kutoa tu, wala sio kuchukua. Kupata upendo kama sikiza tune yako, dial *811 *621#. Wirorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu #Afro Monday #Social Monday. Show me a jigger, let me see and let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. #TBT Thursday. Nĩguo wa gatano tũgenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Nĩ Jumatatu nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Mwena wa Maragwa guku ni Murang'a maĩ rĩu kũriganĩrwo nĩ thĩna mũnene ũrĩa ũtũrĩte ũmagomeire wa wagi wa maĩ angĩkorwo rĩu rĩathani rĩa gavana wa Murang'a Irũngũ wa Kang'ata rĩa gũkihinyĩrĩria kambuni ya Muwasco nĩyo ĩheanaga maĩ kaunti-inĩ ya Murang'a ĩkorwo ĩgĩkĩrĩra aikari aya maĩ na ihenya o ũrĩa kwahoteka. Mwandĩki witũ wa Mbũi wa Mwangi nĩ agũcerete mwena ũyũ wa Kabiti na andũ mambagĩrĩria gũtaha maĩ thaa 6 cia ũtukũ. Rĩrĩ nĩ itũra rĩa Kabiti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti ya Murang'a. Na itũra rĩrĩ rĩrĩa rĩrĩ barabara-inĩ nene ya kuma Keno gũthiĩ Thagana nĩ kũmwe gwa kũrĩa ng'aragu ĩhuhaga mĩrũri rĩrĩa kwaga mbura na ona thĩna wa maĩ gũkũ nĩ mũnene ma. Gũthikĩrĩria ng'ano cia mathĩna marĩa aikari a gũkũ mageragĩra magĩetha maĩ matheru kuracora mbica ya mĩtangĩko mĩingĩ amu maugĩte atĩ nĩ mararaga raini ithima-inĩ cia maĩ kuma thaa 6 cia ũtukũ nginya ruoro rũgĩtema. Rĩu kũrĩ Kabiti rĩ nĩ gũkoragwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno wa maĩ tondũ na tarĩu ũtangĩũkĩra tene ũthiĩ harĩa tũcirigĩrĩra twa maĩ tũcigĩrĩire nĩgetha ũthiĩ wone kana nĩ ũkona maĩ ũngĩruga namo. Rĩu maĩ matirĩ makinya na gũkũ ta mĩena ya na gũkũ gwitũ gĩtune Kabiti na haha ũguo ma ciana tũtirĩ twakorwo tũkĩona maĩ. Rĩu rĩ nĩ tũrigagwo atĩrĩrĩ rĩu ithuĩ tũrĩ o hamwe na arĩa angĩ. Gĩthima-inĩ gĩkĩ kĩa Mwĩtathia nĩho hakuĩte mbũri ta thaa haha tũgakora mĩtũngi ya aikari arĩa mararire raini kĩroko thaa 10 na nginya thaa 8 hwaĩ-inĩ matikuonete maĩ kuona gĩthima nĩ kĩhũire riũa rĩara na rĩu metereire riũa rĩthũe nĩguo maĩ mambĩrĩrie kũingĩha gĩthima-inĩ gĩkĩ. Tarĩu haha tũrĩ gĩthima-inĩ gĩkĩ nĩ gĩkoragwo kĩ ũtukũ mũno andũ mokaga ũtukũ gũtaha maĩ na rĩu taniĩ ngũkĩte mathaa ma thaa 10 na ndinona maĩ. Gĩthima gĩkĩ andũ nĩ mararaga tarĩu mĩtũngi ĩrĩa ĩrarehirwo ira mũthenya nĩ wetahĩrĩirwo ũtukũ
nayo riu iria irehirwo riu muthenya nayo igutahirirwo tuku. Ni kurumirira mateta maya gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata athite kambuni ya mai Muwasco iria ikoretwo ikiheana motungata ma mai Murang'a ya rugongo gutamburukia motungata mayo nginya mwena wa Maragwa Range na Kabiti Murang'a ya Kianda niguo guthaitira aikari aya aria matari makinyirwo ni mai ma muverethi kuma Ndemi na Mathathi. Ni uhoro koretwo witisho muno tondu mai maria kwina mai no ti mai ma kuigana na bado mai macio mekuo ti andu othe menamo na still within town kuna kiosk irendagia mai na nitehinguragwo once kwa wiki na ihoya ritu no twende tucenjerio thoko ino twikiriro Monday na Thursday tondu ni irariana muno na thoko i haha rugongo igakaba na thiko icio tugakorwo guku tutire na wira mwega. Thiine wa gicigo kia ubunge kia Maragwa no gicunje kia 24 harĩ igana kia aikari makinyagirwo ni mai matheru ma kuhuthirwo ma kimucii na aya maugite angikorwo kiraniro kia gavana Kang'ata ni gigukinyanira ni magukorwo mehereirwo ni murigo munene uria ukoretwo ciande-ini ciao. Tarau mwiritu munini nona utinda akuite mai ni uguturwo ni mugongo no kwambia mathina yani ma mwiri yani ukona nuraturwo wina mathina wina atia gutinda ukirwaranga guo no nginya uturwo au naho nginya uturagwo ni guko uguo eni hamwe na uguo mai maya ni maguteithiriria arimi ona mihang'o-ini ya urimi amu mwena uyu nikuo kumaga njugu ndengu na njahi iria nyingi na ica ikuhi thirikari ya kaunti ya Murang'a ni irambiriirie kumahe mbeca cia thairira kumana na urimi wa maembe maria mamaturitie kwa ihinda iraya. Mai maya mararira itata githima-ini giki kia Mutavio undu uria uratuma marirwo raini kuma thaa thita cia utuku na riria mahua makara raini o nginyagia utuku uyu ungi. Wakiigua Kamohwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Tugithie na mbere arutwo a thukuru citiganite na aria marahotire gukinya thiini wa gikiro gia gibururi macindano-ini ma uini ni megwikinyitie thingira-ini munini wa iregi kuria kaunti-ini ya Naikuru na kuria mekunyititwo ageni ni mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto oro umwe na munini wake. Arutwo 130 nio makorirwo magicanjamura muingi na nyimbo citiganite na kuringana na mutongoria wa bururi ni ati riu ni gugukorwo na ceceni citiganite guothe bururi-ini kuria mbeu njithi mangihota guthie na mbere na gutheremia taranda ciao. Gatagati-ini ka arutwo milioni 2 aria maracindanaga macindano-ini ma uini thiini wa icigo cia ubunge itiganite guothe bururi-ini mwaka-ini uyu wa 2023 arutwo 130 nio marahotire gukinya gikiro gia gibururi. Arutwo aya megwikinyitie thingira-ini munini wa iregi kaunti-ini ya Naikuru kuria macanjamurire atongoria na nyimbo itiganite mihang'o iria igwikinyitio ni mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto munini wake Rigathi Gachagua hamwe na atongoria ministry-ini itiganite. Going to work with the two ministries to make sure that those who have done exceptionally well we can also provide for their training within our country, as Ababu was saying, and beyond our country, because we want to give them exposure. Ministry ya Githomo, unyitaniri na Ministry ya Mathako nicio ikinyanirie mihang'o ino. Muikariri giti Professor Frederick Ngara akiuria thirikari kuongerera kigina kiria gikoretwo gigithukirwo mathako mathukuru-ini niguo gutigirira namba nene ya arutwo ni ahota gukurana iheo iria mari nacio. If we double this figure to just something like 2,500 or 400, we would also double the participation to move from 130,000 to 260,000. That will enable us to get our children
from all parts of the Republic of Kenya. Mamwe ma mathina maria magwetetwo ni wagi wa kigina kiiganu gia gutafarira mihango ya mathako thukuru-ini, mutongoria wa bururi akiranira guteithiriria hari gukuria iheo kuri arutwo, kuria ningi augite kaunti ciothe 47 ni igukorwo na sesheni kuria muingi ungihota gukuria iheo itiganite. From this festival, Your Excellency, we have also already identified items that can be progressed to monetization. Hamwe noguo mutongoria wa bururi augite gatagati-ini ka arutani aria megukorwo makiambatirio ngathi mathukuru-ini ni hamwe na arutani aria mateithiriirie arutwo aria manyitite itemi macindano-ini maya. I want to encourage teachers to step forward, do their best, because apart from doing what we must do as a society to make sure that our teachers are looked after, we want to promote those who excel, those who do well because they have gone beyond their call of duty. Hadini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Ni arutwo magicajamura president hau. Tugithii na mbere, aikari a itura ria Kabubu kaunti-ini ya Kirinyaga ni makaire ruhonge rwa kurora nyamu cia githaka rwa KWS gwika mituki uria kungihoteka nigetha kuhitana na ngari iria cikoretwo cikimagia na kuraga mahiu mao. Kuringana na aikari aya, ngari ici ni cikoretwo cikiurura itura-ini riri mathaa-ini ma utuko, na mothe wa ira ni cirahotire gukorwo cikiuraga mburi 3, na riu ni maria maka kuona ugitiri wao waya gukorwo hatika-ini. Rose Muthoni kuma itura ria Kabubu kaunti-ini ya Kirinyaga ni umwe wa aikari aria maratara hathara thutha wa mburi ciake gutharikirwo ni ngari. Na mwati itarari ciarite na ndurume irari nene muno, irari ngikinyio na kilo 15 kana kilo 20 tondu ona ndirari mbote kumiambararia. Kiugo giake riu gitigitwo kiri utheri, Muthoni agitara hathara maita meri kuona riu ndari na mburi na no eguthie na mbere kuriha ngombo iria oete agicigura. Na riu roni rou ona ndirikitie kuriba niketha ciana ciakwa ithome, no mboire thirikari endeithie tondu nindirona riu uteithio wakwa ndingiona bandu ndingiruta uteithio, na muthuri wakwa ni etirwo o 2018. Ni atariirie uria mburi ciake iratharikirwo atari na uteithio o wothe angironire wa kuhitana na nyamu ici cia githaka iria ni ugwati. Riu nungamite ndiroba nene ngiambiriria kuga mutethie ona nginya andu itura riri ni meiguaga ngiuga mutethie. Tuigirwa akiuga mbu tugikiuria ni ndui tuma aruga woi mutuke mundeithie, tukimuria ni ndui agitwira ni ngari, tukimuria ati ngari iroka ino iraria mburi ciakwa. Na riri thukuru itanyitwo kuhingurwo kiumia giukite, uyu ni undu ucungiriirie wagagu ni undu wa ugitiri wa arutwo. Oho aikari makiuga mari na guoya wa guthie migunda-ini kuona nyamu ici cirehitha macani-ini mathaa-ini ma muthenya. Ona ni njeregete guikuruka ngurumo gwakwa cai-ini ngigwa berebere orira ndatua gitina gia keri ndigwa berebere ngiona kana kangari kamwe kuumira, ngicoka ngiona kange kuumira, thutha ucio ngicoka ngiona nyina yumira tondu mutumia uyu tuthiaga gikundi kimwe nake na ni roni abeto woi andu make KWS moke mamuteithie niketha bote kuruba roni ruu tondu maya mokite riri mutumia umwe kuma itura ria Kangatia erega gutharikirwo na kuragwo ni nyamu ici. Aikari makienda ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka KWS gutashukia ikinya ria naihenya kuhitana na nyamu ici. Amuria atiriri KWS thirikari tuteithiririe to nyamu icio tingui ati ne tukumira thie ni nyamu iroka gutunyarira igukurugira rimwe ringi gutibangie ciana igioka kuthie cukuru kiroko mande ni kubingura cukuru turoria ikathiagira ku nyamu ici ro guku thirikari ete tuteithiririe. Munini wa Shifo itura-ini riri Samuel Murithi ni ekirite ndeto ino mukonde akiuga ni araniirie na ruhonge rwa KWS marehe mutego mwena uyu guku akihinyiriria aikari guikara mari maitho. Rira wakora nyamu yaku ni irito ida ni ng'ombe kana ni mburi, the first thing tukambage ku dispose nyamu yaku
tutambite guka ku verify nigetha utuike compensated, otherwise rira gokira wathika atutina confirm na twa report ya nyamu iyo nirakorwo very difficult kutuika ati ni gutuika compensated ni thirikari. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wandurwa. Haya, na nĩngũririkana gwitũ hingo kwarĩ na ngari ona kuo twaingĩraga nyũmba thinacara. Nĩ ngatho ndenda gũtambũra andũ mehaha meroragĩra Kameme TV ũtukũ tondũ mendagia nginya ũtukũ Ruse wa Dubois Beauty harĩ ũguo meza 97 harĩa Dubois Road matindaga mekĩrĩte Kameme. Ũmũthĩ njĩrirwo ndaga kũmatambũra ngũmenya kũrĩa ngũgera manjetereire haha nja. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa arĩa matwĩroragĩra, thengio Ruse wa Dubois Beauty, na nĩ ngwenda maguta ma gũthigitha ũthiũ, koguo menye ũrĩa mekũnginyĩra. Twambe tũikĩrie tũgĩcoka na iharo-inĩ. Beba chapa sasa na tatua tatu. Cheza na mbao tu, ushinde chapa bonus ya hadi $500,000. Kila unapocheza unajiongezea nafasi ya kubeba brand new tuk-tuk, piki, car wash machine, posho mill machine na bidhaa zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, weka paybill number 150 chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Akili, uyone akili, ena thire. Uge wĩragwo nĩ ũmenyo. Nĩkĩo Kameme TV tũgũtabarĩra njĩra ya ciana ya Akili Kids. Akili. Rĩu ciana ciothe nĩ cikuhĩrĩrie nĩguo tũthome tũgonikie meciria. Enyera. Gunea geshika. Geshika. Na tũcanjamũke kĩrĩu na Akili Kids. Ifuku. Sukuru. O mũthenya wa Jumamothi kwa thaa 3:30 cia rũcinĩ gũkũ kwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Akili. No hena ũndũ mwe wathe. Kameme TV tũgũtwĩkanagĩria nduma nĩgetha wone ũtheri. Wĩrori wa Kameme TV rĩuga kũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ũturagia iru akahoya thĩna. Kũrũ nĩ kuongorereirwo nĩ maũndũ maya mothe. Nĩkĩo Kameme TV tũtambũrũkagia guoko gwa tha, tũgakũnengera kĩande gitũ ũkarĩrĩra ho, ũkeitũrũra na ithuĩ tũkagĩa na ihinda rĩa gũkũgiria maithori. Kĩrĩa gĩkũritũhĩire tũkahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria. Nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime. Nĩ guoko gwa tha o mũthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia ũtukũ. Mũthee Kĩengei guka wa Nairobi agakũnengereria kĩande gĩake ũkarĩrĩra ho. Rĩu ndĩrenda kũgĩa nyũmba yakwa. Rũkaiga yanjĩkire rũrũ kĩhingo nĩko gĩtigarĩte. Nĩ guoko gwa tha na Kameme TV. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Waigua mũrurumo ũcio nĩ kũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa iharo tũmenye ũrĩa maũndũ magĩikarĩte, na tũkwambĩrĩria na ndeto njega. Faith Kipyegon o rĩngĩ nĩonanĩtie atĩ nĩwe njorua mwega mũno wa nyarari thĩinĩ wa ihenya rĩa mita 1,500 au nĩ thutha wa kũhotana ũtukũ wa ira mbĩtĩka iria cirathiĩ na mbere cia World Athletics na iria ciratabanĩrio kũrĩa Budapest gũkũ nĩ bũrũri-inĩ wa Hungary. Kipyegon aratongoririe ihenya rĩrĩ kuma o kĩambĩrĩria na aracoka ararĩkia wega akĩhũthĩra ndagĩka 3 sekondi 54.8
mĩthenya 7 kũhotera bũrũri wa Kenya nguga ya thahabu ya mbere. Dilibe Welteji ũrĩa nĩ wa Ethiopia ararĩkirie arĩ namba 2 huku Sifan Hassan akĩiganĩra na namba 3. Ĩno nĩyo thahabu ya mbere Kenya mehoteire mbĩtĩka-inĩ ici iria cigatirihwo mũthia-inĩ wa kiumia. Hassan, the bronze, 3:54.87 after a very slow first 800 meters. I said before the race, how do you defeat Faith Kipyegon? Well, that question is still writ large up in the sky above this gorgeous stadium in Budapest, because she has retained her title, 3 times a world champion now. Amazing. I thank God. I was expecting to win my title, and I've done so, and I'm really, really grateful and thank God for this. I was well prepared, knowing that the defending champion is me, and yeah, I was really working hard for it. Haya, na Faith Kipyegon ndagĩka nini hĩtũku nĩ akorwo ningĩ akĩgwatĩra mweke wa kũingĩra faino ya mita 5,000 thutha wake gũkĩandĩkithia ihinda rĩega ihenya-inĩ rĩu rĩa mita 5,000. Tũgĩthiĩ na mbere na mbĩtĩka ici, njorua wa Commonwealth ihenya-inĩ rĩa mita 800 ũrĩa wĩkaine ta Mary Moraa nake nĩ akinyĩte ikereka-inĩ rĩa semi-final. Mbĩtĩka-inĩ cia World Athletics o ici cirathiĩ na mbere. Moraa ambĩrĩirie wega ihenya-inĩ rĩrĩ kuma kĩambĩrĩria na kũrĩa hotire akorirwo akĩhota kũhũthĩra ndagĩka 1 sekondi 59.89 mbere wa Rayvan Rogers wa bũrũri wa America. Semi-final ya ihenya rĩrĩ rĩa mita 800 nĩ ya mũthenya wa Jumaa kiumia gĩkĩ, na nĩtũratanya gũkorwo tũkĩongerera matanya manene ma ihiga rĩa thahabu. Sprinting for that third and final automatic spot. Laura Hoffman of Switzerland having the race. Na tukĩrĩkĩrĩria kambĩ ya jeshi ya Moi Airbase nĩo ahotania macindano ma rũhonge rwa mbirarũ mwaka ũyũ na iria iraharagĩrĩrio thĩinĩ wa kambĩ ya Moi Airbase gũkũ Nairobi, mũciĩ mũnene wa Nairobi, thĩinĩ wa mbĩtĩka cia taekwondo. Mbĩtĩka ici cirarehete timu kuma makereka matiganĩte, kambĩ citiganĩte cia jeshi aikĩro ciothe 3 cia honge cia mbirarũ, na gĩtũmi kĩnene nĩ gwaka ũrũmwe gatagatĩ ka abitha ro ũndũ ũmwe na kwĩharĩria gwetha timu ĩrĩa kũrũgamĩrĩra bũrũri mbere ya macindano ma gĩbũrũri ro ũmwe na macindano ma gĩtarũ gĩkĩ. Kama kukabidhiwa medali mbele ya halaiki ama umma, kombe kubwa kabisa hili. Overall winners. Imekuwa very competitive, imekuwa so challenging, na nashukuru sana organizers na vile imekuwa to a standard of international. Dalizi tumekuwa na time nzuri ya kujiandaa. Tumekuwa na time kama tumepata muda kama miezi kadhaa, miezi kama 2 hivi kujiandaa. So na believe ile kitu ambayo tumeshowcase hapa imekuwa ya manufaa na so entertaining and so competitive. It was very interesting. Most of the teams have showed their demonstrations. Nĩũndũ wa mahinda tũtigũthiĩ na mbere, no timu ya Malkia Strikers thĩinĩ wa semi-final nĩ makorwo mahota Cameroon na seti 2-1. Mbĩtĩka iria cirathiĩ na mbere kũrĩa Yaounde bũrũri-inĩ wa Cameroon. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ. Macio no mo tũgũkũharĩrĩirie, tũcemanie hingo ĩyo ĩngĩ. Ũgĩe na ũtukũ mwega na Ngai akwende. Niĩ njĩtagwo Gĩcimũ, tũgũteithanagia na Nyambura mwarĩ wa Wamũca. Ũgĩe na ũtukũ mwega. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.